wendo umaga kunene mwendo ake nguririkanie uria twambanĩrĩirie mwendo atũrĩa nini rĩrĩa ndakwĩraga atĩ mwendwa nĩũnyendete ũkambĩrĩria kũrĩra atĩ nĩ ndakũruma ĩnduoĩ kwendwo wainũkokera mami wanyu ũrĩa ngũkwĩraga. Rĩu ndaririkanaga kairĩtu getagwo Njeri wa Kĩranga ndacogothete ngĩgĩra iria gagĩthiĩ gakĩra mamu wao ũrĩa ngũkeraga rĩrĩa ndahanĩte ta ngwĩruta waganu ngĩcoka ngĩkĩhonoka. Rĩu ngĩtigĩrwo maũndũ maya mũrathirĩkia namo haha tu ma kwambatia mbamba kĩrĩma thũ mwakĩnjĩrire nĩ kĩa ngima na ngĩkĩiganĩra. Koguo ngĩkĩenda wa Esther mũno tondũ he ũndũ nginya karĩkaga atĩ mambirigani namba 28 Tivora woko but now agathiĩ ngunyĩrĩ maraĩ. Ndarora mbica ĩno ngona na mũthuri we na nderũ-rĩ nĩkĩ twana tũtũ ngamwenda ma. Ũguo nĩguo ndendire wa Esther. Geithia mũndũ high five ũmwĩre ma wa Esther ekuo biũ. Nĩ mũthuri mwega mũno. Rĩu ndiagĩcokaga kuga atĩ nĩngekora ndĩ haha atĩ nginya nĩaranjĩta chairman ndieciragĩrĩria atĩ ũndũ ta ũcio no ũngore nĩkĩo ngũigua kũnyiha kũnene mũno. Rĩu mũtungatĩri egũtũhete ndagĩka 30 na ndona itigarĩte ciahũthĩka ta 21 icio kenda nĩcio ngũthaka nacio. Na tondũ mũtungatĩri aini aingĩ a gospel nĩũmaheire rĩrĩa tũgũthiaga na mbere na service ũngĩnjĩtĩkĩria no nyambĩrĩrie na mũthũngũtho mahutie nyĩmbo igĩrĩ hanini na wahome wa maingĩ tondũ nĩ awa rĩmwe nĩangũmaga kanjĩra na ndũgacoke gũtwĩta aini a mwena ũcio ũngĩ tondũ njugaga aini a kĩgoco na mwena ũcio ũngĩ rĩmwe anjũragia a mwena ũcio ũngĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ aini a nyĩmbo cia mataro na tũtukanĩte Ngogoyo wa maingĩ gũkũ Mũcaimwe gũkũ na DK baba witũ gũkũ all the seniors me gũkũ ningĩ Gathenge gũkũ aya tũrarera twĩna Waithaka wa Jeni arĩ o gũkũ nĩ muona nĩ gũkĩtwo na aini acio othe rĩ mũtigĩũke haha ũkai haha awa wa maingĩ ũka haha ũkahora ona DK anyitwo guoko nĩ mũndũ arehwo haha Mũcaimwe wa nĩngwendete ũko haha Kamande wa Kĩoi ũko haha ona Thĩia ona konĩ ũrĩa wa Kĩgoco uko haha ona eni ukai ona inia Kĩgoco ukai haha nĩ harĩa ndauga haya ona wa Karanga thawe gũkũ na MK Thiro kamũrĩ nginya chairman Eva Maina arĩ o gũkũ. CEO akimaliza kujitaja hawa ni watu wako, kwa hivyo wakimaliza kujitaja na kuguza nyimbo mbili nitakualika uguze neno moja utuambie mambo ya vile umetupangia na wewe ndiye nimekupatia heshima ya kutualikia Kikia wa Esther. Ndio maana tumekuweka tu hapo. Ndio maana ni wewe utaita baba yetu. Haya. Basi. Leo ule ona Jei wa Mobe ate koi kotare matu. Nyamukoro Jei we gũkũ rĩu rĩ ndĩrenda o mũini akahutia ibungo ici tũtiũkire mathiko ma mwana wa mũini o ibungo igĩrĩ DJ Sonny na DJ Jeff cheza kama wewe.